Ngatho muno rwa Kameme TV ni kunyitanira na ithu agikorwo hindi wakorwo ukihingurira session yaku ya Kameme TV twi haha tukiaririria uhoro wegie ithurano cia wamurani ithurano cia mwaka wa 2017 na twi haha twina uria wari mubunge wa kuria mwena wa Naivasha na ni ari muikariri giti wa kamiti ya Nakada niwe John Mututho eguko thiini wa studio nigetha akorwo agitwira maundu maiganona megi utongoria kuria mwena wa Naikuru na gitumi giake gia gukorwo akiuga ati ni egukorwo akirugama kana akirugamia we kiumbe nigetha akorwo akirwirira giturwa kia governor nikitobe tuthikiriria hindi ria araugire ati ni egukorwo akirugamia we mwene kiumbe akorwo akirwirira giti kia governor kuria mwena wa Naikuru. Gutena githurano moro gutena githurano Naivasha gutena githurano Naikuru wari wici gwaro andu maraga raini na tondu angana gwira iko thini wa bururi wanengerwo ngiri imwe rugamirirwo akirwo uthii wikie kura ugathii waikia mundu kigia kura maita 10 maita 6 gutiari ithurano gakorwo kikia mweri 8 mweri wa 8 na ni gakorwo de karatathine kau the independent candidate na aria ngera me hau. Ucio ni John Mututho na guko gwitu thiini wa studio cia Kameme na turenda tunyitanire na andu a Naikuru rucini ruru nigetha mugikorwo mukiuria ciuria iria mwena cio kwi John Mututho agikorwo ni urenda gukorwo ukinyitanira na ithu namba ya thimu ni ugukorwo gikimiona hau thiini wa screen yaku kana thiini wa session yaku no namba ya SMS ni 2112 kana unyitanire na ithu thiini wa mutambo wa Twitter @dongwaburu @wangeci wa Kariuki @Kameme TV Kenya on Facebook no gwo cihana @dongwaburu Kameme TV Kenya na wangeci wa Kariuki na tugukorwo tukinyitanira nawe thutha wa ihinda ritari haraya nigetha tuthie na mbere na kwaraniria nawe o ta uguo turagithie tukiaranagiria muthenya wa umuthi. Reke twanjiririe ndereti ino hari muthuri ti Mututho nigetha wambe tuthauriria atiriri ndingikira atumire wicirie kurugama ni gugituika no ahotwo kuria mwena wa Naikuru thutha wa gukorwo wena kura 30 na ke Rikenya Njui ari na makiria ma kura 200 no uracoka uroka urauga githurano kiu gitiathire uria kiagirire gukorwo githie koguo ni urathie kwirugamia wita mundu kiumbe hena undu ungi uratumire kana gitumi kingi kirari ho gia gutuma thie wirugamie we mwenyewe taru ngitara turie kuwa cia governor ire ciaikirio uriga turanire hamwe urania na ire cia women representative tofauti ukuona cia governor ciaikirio iguru wa ire cia women representative girigana ni mwira 87 kura ugo ni kunania either mundu okaga thura governor tunakaimaja ndikagia kwa women lab angikorwo hena kura girigana ni mwira 87 igana ni mwira 87 187,000 kura extra ironeka ri iria ingi nacio ciathire taituo ta kuria gwetagwo wa Kirisoi na kuria kungi ma agent makotomera report na ndena cio ciothe nikio ndegutia na kiria wona kura yandikitwo Mututho ikagwetwo mundu amaenda kugweta Mututho ikagwetwo mundu uri ungi na andu acio tone anake moka monio mushinga merwo umanija ni uguhoro no wathira wao atiri coka utare kurta Naikuru town kurta andu nyani manjigwa andu ana Naikuru kuria kwa andu mana fikifiki andu 500 na fikifiki na maikagia kura kituo gwa kituo na kivade na mundu aikia rimwe akaheo 500 kwa kure warihirwo kinya maita 10 iyo ni democracy twinayo. My own wife tondu angimatiki muwi era-ini ni arehirwo na record video mundu akimuhe ciringi 1,000 nigetha athura muteti fulani. Ni njui Kameme ni TV very decent, solidly built na infrastructure ya utongoria koguo ri digitira kigweta maretwa mandu no ko twikura jua kari no gwete na njuge ni amari angania ni njui na no nyende gutwika challenge aria marathurirwo Naikuru tacoriga makiri macio mothe uragweta mundu okioe Bible akonetikitie Ngai wakorwo tu wa Masonic anyite Bible uguo aige ati ni etikitie nama Ngai uri iguru ni athurirwo na kura icio wakeri acoke ige ni etikitie kura cia Mututho ni 30,000 nikio ndirigatiri gutena githurano Naikuru
githurano gakorwo ki mweri 8 mweri wa 8 niguo andu ana ikuru magathura tondu Chebukati na andu ake matigitikira wana ucio ndungiuka gwikia na kibanja maita 10 na hindi yo borithi ni ikoragwo i moko ucio na korwo ni general election through digiraria haha igirakira application ni hutho muno hari high court petition na kuna refine maundu macio mothe koguo ni wega andu meterere general election na andu maimire ma independent candidate nigetha riri na guria kimwe kindu kiruo muno ndukajokerie ihinda riri bare ya Kenyatta twabirie kumathura 1923 tukuona utongoria wao tondu Jomo Kenyatta no mwanake no wena kisanga ha global roundabout hakwina ha turi makihura muhindi ndu akuhura mu Africa hau ni hotongoria wonekire ushamba wa bare ya Kenyatta no gwa Kenya mwaka wa 2017 kuma MCA tiga we mwenyewe president hara iguru ayangi othe maraekwo kira gitagwo na computer page gutiri mundu ungi ono umwe wa muciucu urona ni othe utongorio githurwo senator women rep kana MCA kutagiona kindu kirara kira kingi githurano ikia mweri 8 mweri wa 8 tondu riu ni ndari haha de mundu umakite muno ati no mwicirie muthi mucore mwikarite rumu uguo mucore na andu akwendia baki na andu aria angimendagia panado mucore uria uthamaki mugutunya andu kia hinya na njira ya karatathi to tari ungijira ate ungijigwithia ate after 100 years of good leadership ya president Kenyatta na ithuothe turathie Jubilee na tukrote mathagu-ini make hatiri mwana wake hati muru wa nyina mwaru wa nyina mundu wa mbari ciao ula succeedire ono me kuigira thini wa ballot kugituika ate ona ngemaike ri ni wigima dana ni mabebe ungithie uhithukirwo ni ngimari na nuguri nitigageria mundu itikuaga ciothe ithuĩ rĩu rĩ nĩ atĩa tũrageria gwĩka rĩu nĩ kũigua ngiuga nĩ independent rĩ ti kwenda ũteti nĩ stress no nĩ kuona atĩrĩrĩ Ngai witũ we muoyo ndangĩtĩkĩra agĩkũa magathiĩ mathire o ũguo tondũ wa mũndũ kũhũra kamarĩ kũhũra ũguo kambũni-inĩ ũguo arageria gwĩka ũteti ũrĩa tũrorete andũ marenda gũka makuĩtwo nĩ Uhuru makuĩtwo nĩ Raila na Mũgongo andũ erĩ makuĩtwo ũguo no aria makuĩtwo na ukuthutha angĩ nĩ andũ ahũthũ to no nyende kũria na njĩre FBI na njĩre CID na njĩre andũ othe matũhe list ya andũ aria marecirĩria nĩ mabatie gũkorwo marĩa atongoria na mena fairo ciao cia high crime wakire wekire ukiaria uhoro wa high crime uraria uhoro ta wa kwendia dawa horo wa high corruption mĩcinga espionage kigi othe ta wakonta barabara no weritwo wake barabara no yakinya kinungi handu ha wake barabara no ikire side lane kugikira muhuko reke tuwe thimo mheshimiwa tucoka tuthie na mbere andu ana ikuru gwiciria ni manjia kuhura thimo hello uhoro waku mwega tu witagwo atia no ratuhurira kuma ku hura kuma Ngataro Ngai witagwo atia njĩtagwo Peter Muthanga uria kiuria giaku ngwendaga gucangira ndiretio mheshimiwa Mũtutho wa Raria tondu ndirona election iyo irarĩ ya nomination ta irarĩ ya fair gĩtũmi nĩ gĩkĩ andũ arĩa marathurithanagia rĩ nĩ ta mararĩ ũmwe na arĩa marenda macinde tondu ndũngĩhota tarĩu ndũmũ nĩ ngũĩ nĩ nguonaga kameme-inĩ ũrĩa nguonaga kameme-inĩ rĩ tũngĩkĩmania nawe no ngũkũmenya nĩ ũkũmenya na ndatuĩka ndauma haha ndagĩka ĩno njoke rĩngĩ na muge mũtinamenya na mũtinarora nginya rangi ũrĩa kũhakĩtwo haha mwena-inĩ wa Karaũ nĩ mahakaga gatagatĩ ga twara kana nĩ mũthiũ kana ti mũthiũ koguo niĩ ona no njuge andũ aingĩ rĩ nĩ ta marenda kũronda mũnene witũ we nĩ wahotire gũikia kura niĩ ndaikirie no ndingĩikia maita macio maikio maita maingĩ tondũ niĩ ndiarĩ na rengo ya kũgũithia mũndũ kana ndiarĩ na rengo ya kũhĩtũkia ũrĩa ndendaga niĩ no angĩ mahurutire wĩra ũcio ma MCA
ona marĩa maingĩrire timo maendagwo nĩ ũici wa mũthekire. Thank you muno Muthanga nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Thank you muno. No geithia andũ arũngai. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno oi. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ate wĩtagwo atĩa? Maina kuma Kĩnũngi. Maina kuma? Kĩnũngi. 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 Uga. Rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ. Atekia marauga nĩ macindirwo rĩ. Kaĩ gũtarĩ na cindi. Kaĩ matarĩ na? Kaĩ na cindi tondũ marauga nĩ macindirwo. Hau he handũ urora hanini Maina ndiwe kana nĩ network yaku njũru tũtinaigua kĩũria kĩu wega ate andũ atetia mahotirwo rĩ matiarĩ na kĩ atetia macindirwo rĩ nĩ macindire rĩ mangĩrauga atĩa nĩ ngatho mũno Maina nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ nĩ maragĩkĩra mũingĩ nĩ ũndũ wa kuga nĩ makarũgama na mũingĩ wĩna matĩ nĩ mahotirwo nĩ thengio mũno Maina nĩ tũgũkorwo tũkĩũria mũtũtũ tondũ akĩrĩ haha reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Ndĩ mwega mũno ũhoro waku? Mwega mũno nĩndĩtwo mbura Thĩka. Mbura ũhoro waku? Mwega mũno. Ũmũthĩ kũhana atĩa kũu Thĩka? Thĩka nĩ kwega gũtwara gũkorwo wega. Ngũkĩhoya gĩtũgĩthiĩ wĩra. Ũria kĩũria gĩaku mbura. Ngwenda tũgĩtĩrĩrĩ. Nĩguo nĩ kũrathire ũguo kũragĩthire rĩ. Na arĩa marakĩhotirwo magakorwo gũkĩrũga independence rĩ. Rĩu ngwagĩtĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa mbunge cigakorwo ihana tokorwo nĩ mbunge ya senate. Aya makũrũgama independence ona okorwo nĩ magagĩthurwo rĩ. Magatarĩrwo mwena ũrĩkũ. Nĩ ngatho mũno. Nĩnyonaga kwĩrwo mwena wa andũ aingĩ wa arĩa nini. Magatarĩrwo kũ no korwo nĩ mũcori marabatara gũcokia korwo nĩ mbunge nene kana okorwo no MCA rĩ. Magakorwo me mwena ũrĩkũ. Nĩ ngatho mũno mbura nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Thank you. Aya reke nyanjĩrĩrie nawe mũthuri ti Mũthiora nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ andũ aya marakorwo maraugire kana marahotirwo nĩ tũikarĩte thĩ nawe haha na tũkaria na atongoria aingĩ mũno maigana ona arĩa marakorirwo makĩhotwo no the marauga o ũrĩa mũthuri ti Mũtutho arauga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩega kana gĩtiakorirwo gĩgĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũhoro wa magĩtiathire ũrĩa kĩagĩrĩire kana nĩ gwĩcokia marecokia? Kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ kĩritũ. No njokera ndoire njugaga atĩ magĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu nĩ mamenyaga na nĩ mamenyaga mĩbango ĩrĩa ĩho tondũ tũtarĩ mũthuri mwĩcimwe gwĩtwo Mũtutho rĩ nĩ arĩ intelligence yake ya kuonania gĩthurano gĩtanathuranwo ũrĩa kũhuana. Koguo nĩ ũndũ ũmwe na kwĩikia gĩterenge na waikia gĩterenge nĩ wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra kĩ moimĩrĩro ma gĩterenge kĩu. Niĩ noguo ingiuga na rĩu ũndũ ũrĩa nĩ ũrandaigua ũgĩthumbũra ngoro nĩ gũtuĩka nĩ tũtũire twaragia ũhoro wa gĩthurano kũiywo na andũ a mũng'ethanĩro nĩo matũire moigaga ũguo na mweri wa 2008 tũkĩrũa na andũ 1,300 magĩkua na andũ 600 magĩthamio mĩciĩ yao. Rĩu rĩ tũranjirie kwanĩrĩra ithuothe kana nĩ ODM kana nĩ NC kana nĩ Jubilee kana no ithuothe nĩ tũroiga gĩthurano gĩkwa atĩa nĩ kĩiywo. Tũretayarisha nĩgetha tũkanĩrĩra ũguo ũrĩa ũgatangathwo gĩthurano kĩrĩa kĩa mweri 8 na nĩ ũndũ a very disastrous thing wa bũrũri ũyũ. Rĩu rĩ andũ nĩ mangĩramenyete wiki ĩmwe thiru atĩ ũndũ ũcio no umĩre meke atĩa meyeherie. Ni ndeyeheria gwĩka atĩa ngũrũgama ndĩ independent tondũ ndona gĩthurano kĩrĩa ndĩrathiĩ rĩ tarĩu kĩrĩa kĩratũma andũ makomena ona ũkaigua akĩgweta ũhoro wa gĩthurano kĩa mweri 8 rĩ nĩguo gũkorwo mena wĩtĩkio atĩ kamĩtĩ ya Chebukati nĩ ikarora gĩthurano kĩu wega na gĩthurano kĩu tondũ gĩgakorwo kĩbangi kĩharĩrio wega rĩ moimĩrĩro makĩo rĩ nĩ akametĩkia. No rĩu gĩkorwo gĩkĩ nĩ ũramenya nĩ twarithie mũthenya ũrĩa kĩaremire gwĩkĩka mweri 21 nĩ twamenyire nĩ mĩbango gũtarĩ na tũkĩmenya ũndũ ũngĩ harĩ andũ mendaga gũkiria gĩthurano gĩtigekĩke tondũ nĩ ndĩrakwĩrire
maratathi gukinya thika thaa kenda Kirinyaga thaa kenda ni kunehe mundu wagirire maratathi macio matigathi okay ndugu kimenyaga oguo ri ndwagirwo kwikia giterengeine kiu nwagirwo kwiyeheria o hau kabere uri kuingira hau witikira macokio maria makumira ho Mheshimiwa kiuria giakwa gikuma hau wagire kwiyeheria mbere ya githurano gikitwo tondu agikorwo na niwetikira na hinya muno wauga ni ona we wina intelligence yaku koguo no nginya ukorwo ni wakimenyete githurano kiu uria gigukorwo gigikikwo wakiregire kwehera mbere uge ni uguthie independent mbere ya githurano gikitwo niki tondu mundu utanyiheire secretary general witu wetagwo Tuju ni okira tukimwita Naikuru na aria me Naikuru ni maraigua turi andu 700 candidates na agitwira mbere ballot igakorwo ihuana besha ina security marks ithano itoikaine ni mundu ni ikaonekana muthenya ucio agitwira nyamu icio ciumite India ni kuiragirwo ballot na igoka under tight security na igakorwo serialized agitwira transmission ni igakorwo real time gutire kindu ona kimwe gitagwo ngumania kingioneka thiini wa haria na agicokera muno toikarire kinya hakuhi thaa 1:30 utuku we mwenyewe tumwitite tondu andu maigete matikwenda horo githurano kiu no riu tuoka muthenya uyu ngiri githurano ri tuoka ura tuonire ni magegania gutira ngiaria tondu mwariti horo cio muno no githura ballot ira turari nayo ri tru ya ndaikirie ni yakwa mirimani ri haria Naivasha ri ona mbica yakwa ndiamenyekaga ndungihotire kuona neka photocopy tiga ciekagwo mbere photocopy machine ciambĩrĩrie kuma no ciakoragwo ciho cihuana kiria ta bizere koragwo kibande-ini aca one njega hari photocopy okaga na muhu muiru tene gwici hindi wari thukuru ni gwici ni cio photocopy cio mahuthagira tondu ni cio ciari hau riu ri urathie gukora iharia na riu ugikorwo mundu decent taruo na ndekero ya ngioka uguthe coffee ndukaguthe imukorwo gukira ndingitikira wi hawa ndingikugutha no njukirire kahora njurie munene wa gukwetagwo koguo ni handira guthwo coffee riu ri argument ri no uthurwo na andu atone mathuritwo taru Kinyanjui ni arete ati ni ena kura 300 na mututhe na 30 niki kiramuhuki arahura ngoro niki kiatangikiro uguo eterere andu ari ongerere girita 200 agathurwo ni nuthu milioni nake mututho athurwo ni andu ake 30 thina ukiriha kaundu kahuthu mateta maya maranjiririe guthikiririo macira maya ma mateta maya ma ithurano ri maranjiririe guthikiririo muthenya wa ira no atwarire mateta gwikiama nigetha magikirwo list iri ya mateta maria megukorwo magithikiririo ujurie kandi na intelligence ni intelligence yakwa njira gutire hindi macira macio marithikiririo na maiguho matuike tamio gavana Kenneth Ambugu aragitwarire no aikuria akiaria ri akiaria kuria agitwara cira wake ri hindi ona naguo kura ira cinagwo Naikuru evidence muhurire mumurie intelligence yakwa iguru na ni ukuona haha ari wigithijiro riu handu agutiro githukia mbia ciaku ri kiutangiuga atiri andu garani ciake garari ri ni kana ni gavana Kenneth Ambugu kana ni Kinyanjui icio nicio garari na garari icio ingituo ni andu ri nio magatua cira we wagikorwo wathururwo witagwo Kinyanjui ri nduhorere uguo na mwathani ukire uguo hindi gutagwo kwina fikifiki 500 cia guthiururuka gutakorwo kwina ngui cia photocopy andu magaguthura acio othe 300 kahora neat and clean we gwaku na mutumia waku kinywa kahora uthurwo na kemutu thodae na andu ri agathurira andu 30,000 tiguo na ndatu ugana ruthirire hau wona akwa ndikaiganira hau ri no thi high court na high court gutire ngui gutire haki yetu mundu kakahana fact tondu ndari horo wa fikifiki 500 ingiorio prove it juke juge ni Njoroge Wang'ania ari na gang ya andu 10 na ni uyu na evidence yake ni weno na arihirwo 100 na akige niguo kana tiguo igoti-ini rukuri riu ni igoti-ini riu ri tutiguthukiria tuthukia bururi tiguthukiria Uhuru andu mete kwa Uhuru athukirio Uhuru ena gwake mucii na riu ari breakfast na andu ake Uhuru tu arathukirio ni bururi urathukio tondu ni maregani mathurirwo ri tigani gukura kuro ikirani uguo mweterere kura irebe-ini cia andu aria mweri wa kanana mutige ngui nene ona ithu independent tutige kwigatha muno tweterere kura andu to ni maratuona ri nituwe witagwo ndungu
nä tå å yå å ngä etagwo retagwo eterere harä irebe-inä na marebe makwa matatå ta maya wakorwo ta Naikuru matatå kana mana kana matano na andå twarä matekwa manyuä njohi mathaa mamå matekwa makinyä te magoka marore gä kä nä kä a må tutho aikie kä rä a magaikia hau må tutho athurwo nä andå atano rä areruya athurwo nä må ndå å mwe no gakorwo nä wethura we mwenyewe no tå tingä tä kä ra tuoe bå ri å tunyanwo na njä ra ya karamu na karatathi ĩyo ĩtagwo forgery ũguo tingĩtĩkĩra Mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ bwana Mwathio nawe nĩ ngatho mũno nĩ ndĩramenya rũciũ no tũkonana wendi kwĩraga kwa hĩrĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩũka twaranĩrie na nĩ ũndũ wa gũtũteithia gũthathaũra tũmaũndũ tũrĩa twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgakwendera ũhotani na tũgakwendera maũndũ mega ũgĩthiĩ gũgĩka campaign ciaku na mbere nene mũno tũgakwendera kĩrathimo kĩa Ngai tondũ tũtarĩ na Ngai hatirĩ handũ tũrorete tuge amina nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirĩhĩra ndereti ya cararũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkoretwo twĩna ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana erũgamĩtie ta mũndũ kĩũmbe nĩwe John Mũtutho na nĩ agĩkorwo agĩtwĩra itũmi ciake cia kĩrĩa kĩratũma akorwo akĩenda kũrũgama ta mũndũ kĩũmbe auga hatirĩ kĩama arahũra na ndarahũrwo na mũtongoria wa bũrũri nenda kũmũnyita mbaru mũno auga kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ atĩ maũndũ marĩa marahanĩkire thĩinĩ wa kĩama nĩ marakorirwo hihi magĩthiĩ ũrĩa matagĩrĩire na arona nĩgetha akorwo agĩtwarithia mũtaratara wake kana mũbango wake na mbere kũrĩa auga wa social transformation akona we no nginya akorwo thĩinĩ wa iratathi rĩrĩ rĩa ballot mweri wa kanana nĩgetha agagĩkorwo agĩthurwo mũthenya ũcio